Ndũgamano ĩgiĩ ũteti makanitha-ini nĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩarĩrĩrio na njĩra nene ica ikuhĩ, ũndũ ũrĩa ũtarĩ ũraiguithanĩrio nĩ atongoria na arũgamĩrĩri a ciũngano. Kĩũria kĩnene kĩrĩ kana hihi ateti nimagiriirwo kwaria mĩario ya kĩũteti makanitha-ini. Muthikabu wa kanitha wa Biblical Pentecostal Apostolic Zablon Karaja nĩ agathĩrĩirie muthikabu munene wa kanitha wa Anglican Jackson Ole Sapit hamwe na muthikabu wa kanitha wa Gatoreki ya Diocese ya Nyeri Anthony Muheria kumana na ikinya rĩao rĩa kwanĩrĩra kũgiria ũteti kwarĩrĩrio nyũmba-inĩ cia ihoero. Maguta ma kĩgongona matiagĩrĩirwo nĩ gũitĩrĩrio mũndũ ũngĩ tiga mũtungatĩri ũrĩa ũratungata kanitha-inĩ. Akorwo nĩ kwamũra, maguta macio nĩ magũitĩrĩria mũndũ wa kwamũra ũrĩa tũramũra kanitha-inĩ, ti ma wanasiasa. Ũguo niĩ ngĩkena mũno mũndũ wĩtagwo Ole Sapit na Catholic ũguo mũrekire. Ihinda-inĩ rĩu Muthikabu Karaja nĩ orĩtie minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Fred Matiang'i hamwe na mũtongoria wa bũrũri gũtigĩrĩra thayũ mwena wa Laikipia nĩ wacokereria na oho arĩa maracũgĩra ngũĩ maikio ngono na gũtacũkĩrio makinya ma watho. Nĩ tũroragwo mũno. Andũ arĩa metagwo rũrĩrĩ rũrũ nĩ maroragwo mũno. Tũragĩtwo rũu Laikipia twĩ hakuhĩ gũkinya andũ 10 na kĩndũ, nga 20 na kĩndũ. Nyũmba citũ nĩ njine ciothe. Andũ aitũ nĩ aingate kũu. 27 nĩguo marekirwo. Rĩu ningĩ nĩ aingate kũu. Ũrĩa maigatirwo kũrĩa arĩ noguo maraigatwo gũkũ. Kũngĩ nakuo mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ kuma mwena wa Kandara Joseph Kĩbirũ wa Njũgũna nĩ okĩrĩire mĩario ya mũnini wa President William Ruto ya kwendekithia tigiti wa 1 kwa 1 kũrĩ ateti arĩa mamũnyitaga mbaru. Ũcio nĩ tũreganĩte naguo na nĩ ngwenda mbeũ njĩthĩ ĩrũgame na ĩtĩkĩre kũrũĩra itĩ icio tondũ it is your right. Na gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo gũka kwĩre ndũngĩhota. Akĩaria na andĩki a mohoro gũkũ Nairobi, Njũgũna ningĩ nĩ ateneirie rĩendekithia rĩa ciama nini rĩa kũnina ciama nini na gũthondeka kĩama kĩmwe. Akiuga harĩ bata o kĩama kĩheo kanya ga kwĩra mũingĩ wa Mount Kenya ũrĩa gĩkũmekĩra. Nĩ wega tũkorwo twĩna independent of parties nĩgetha ciama ici ciaikara thĩ tũkaria na mũgambo ũcio ũmwe twĩ ciama different. No tũtigakorwo tũrerwo tũingĩra handũ hamwe nĩgetha tũthiĩ gĩthĩnjĩro-inĩ kĩu tũninwo tũrĩ othe. Ihinda-inĩ rĩu nĩ orĩtie mbeũ njĩthĩ metĩkĩre kwĩyandĩkithia ta aikia a kura nĩguo makahota gũthuura atongoria ao mwaka ũkĩte. Handũ-inĩ ya Kameme TV, mohoro gĩtaũrĩtwo rĩakwa nĩ Mbaru wa Mwangi.